Thutha wa gukorwo ehithĩte gwa kahinda ka wiki igĩrĩ, abithaa wa borithi Karen Kangogo na ũrĩa ũkoretwo agĩcaranio nake nĩ rũhonge rwa DCI thutha wa kũraga abithaa ũmwe wa borithi na ũrĩa ũĩkaine ta John Ogweno na mũhũri biacara Peter Njiru rĩu nĩ eyũragĩte. Coordinator wa gĩcigo kĩa Rift Valley George Natembeya nĩwe ũrekeirie ũhoro ũyũ na kũrĩa augĩte Kangogo erutire muoyo kwĩra njĩra ya kwĩhũra rithathi arĩko mũciĩ kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet. Gĩkuũ gĩa Kangogo gĩũkĩte thutha wa gũkorwo ehithĩte gwa kahinda ka wiki igĩrĩ kuma tarĩki 5 mweri ũyũ rĩrĩa abithaa wa borithi Joseph Ologe ahithũririe ngari ya Ogweno mũthemba wa Toyota Corolla ĩrĩa yakuĩte icicio, na thutha wa gũthuthuria thĩinĩ akiona mwĩrĩ wa Ogweno ũkomete kũrĩa aumaga thakame. No thutha wa gũteng'erio thibitarĩ nĩ gũkamenyekire abithaa ũyũ nĩ arĩkĩtie gũkua. Kahinda-inĩ o kau thimũ ya Kangogo ndĩonekire ngari-inĩ ya abithaa ũcio wa borithi. Tarĩki 6 mweri ũyũ wa mũgwanja nĩguo maabithaa a DCI mambĩrĩirie ũthuthuria gũcarania nake. Gĩkuũ gĩa Kangogo gĩũkĩte thikũ nini thutha wa rũhonge rwa mawakiri kwamũra wakiri John Haminwa gũkorwo arĩ wakiri wake wa thitango iria cia ũragani. Handũ-inĩ ha Voltech TV kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Kang'ethe Wanjihia.